ndare yari ndara magoko guthuka haja kubwa ngataithekira gatagata-ini no na mutumia anyitekaga ni kuohoka utana kinya matane tio kohoka ni ndohokaga ija kinyete kioro wetagwo kio kekeria te no gya tithanirio gya Kamonde Kamonde uria kimeri Ginyarimo majetaga kio ke ngume haku yari nene atia mwarimu akingirire kirathi aigue kamuruki akiuga Kamonde guku na kirende ndahurirwo mbara ya fona day 5 muhoro kinyete kuria muruki wa day 4 no uhoro ni ukirire kuria irathi ciari cia mbau riu mwarimu wa faya akauga cio ni Kamonde ngahurwo ni mwarimu wa faya ni wae kuria ni rari yake ria kioneka twane njire irio cia mwana watu ndathie 7 ndaia ingi ndaia gya 3 ndaia wa nginya cia mwarimu ngaria cio riu haria ndathia guteithikira ri ndiahotaga kunyitirira uhoro nginya kuria haja kubwa ndateithikagira kati ya kirathi na day 6 ndigo gikundi ngiuga ati mundu wa 6 ni akuire nguo cia gucenjia kana ena diaper riu nona uri kinye hwaini tondu ngikiinuka no uri thoma kati ya kirathi kioro ngateithikira haha gatagati teithikira okonyuma na tungamuri uhoro guikara kingamu Ew. Ona ngamu ne ngokua tondu ndinukio mucii riu ria muico ri maonire iritwo ihuthu ni gwitwo kio Kamonde kimeri wathaka rwimbo riu ndaigua ndagoca Ngai muno ati ni uguo muthi uyu ona ingithie gicagi ona aria twarerirwo nao matiririkanaga ritwa riu ona arimu gotire mwana ungi mwarimu tha icio ngijita ni maritwa ni Ngai tucenjagiria wa karindi we wetagwo atia we munini no kinya no ari na ritwa gotire mundu utari ritwa guku oko we primary o mundu ni atanagio we wari wa mwena ucio munene we ni ndari wa mwena munini neka ati no wanda njigua ni tungiahikanirie karindi neka mau manini aja ndogo no hotaga wateithikagira gatagati wa kioro na aja ndogo ndetagwo kio riu kimeitiriria andu a mundu ni ari maritwa mundu aheagwo ni undu wa mathina riu mutumia ucio no igua ahetwo ritwa nginya Bible ndandikitwo ritwa riake no ngumo yake ni tumiwi yoikaine ati mutumia uria wauraga miaka 12 ucio iwe nginya miaka ihinda inene but the name Ngai agiuka akiricenjia ona muthikiria witu he mundu etagwo wa mbembe he mundu etagwo wa takataka tondu uganagia takataka thoko-ini he mundu etagwo wa taeri tondu nyoikaine wira wake ni kungania taeri akendia spare he mundu wetagwo o mundu na kawira karia aruta no nake Ngai agiuka gwikirira akuhe grace ume wira kai kenywa wa iratu etagwo kenywa iratu niki akiri ndu wa gutuma iratu muthuri ucio ngamwiri agucirie agituma iratu kugucia tekwenda ihinda riake riakinya Ngai akimucenjeria ritwa no ndarutire ngamu Shesheni hakuhe nawe.